we muhadi na maithori. Ukagetha ukenete, onogithio kiriraga, ni thogora wa gutuo we muhadi na maithori. Ukagetha ukenete, onogithio kiriraga, ni thogora wa gutuo magithie kuhanda mbeu, mathire makiriraga, no riria magicokaga, ciondo ciao ciaiyũirioki, wetareke magwĩke ũguo, wetareke makwĩre ũguo, no Ngai wiki ũrĩ igũrũ, na nĩarona ciĩko ciaku magĩthiĩ kũhanda mbeũ, mathire makĩrĩraga, no rĩrĩa magĩcokaga, ciondo ciao ciaiyũirioki. Amen. Mũthikĩrĩria na mwendi mahoya ma ũtheri, nĩ ndakũgeithia mũno kĩroko gĩkĩ kĩega, no tũragĩthiĩ na mbere gũkĩgoca Mwathani, gũkĩmwĩra nĩ mwega, tondũ nĩ atũhe mũthenya ũngĩ wa gũtũũra, na nĩ tũgũtũũra tondũ we nĩ atũũraga. Tũtũũre tũhunjagie ngumo yake, tũtũũre twanagĩrĩra ũrĩa ekaga maũndũ mega thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ, na nĩkĩo tũrĩ muoyo, nĩkĩo tũrĩ na gĩkeno, nĩkĩo tũrĩ na thayũ, nĩkĩo tũrĩ na ũtũũro mwerũ, na rĩu no tũgĩthiĩ na mbere na mũtũũrĩre, tondũ Ngai witũ nĩ atũũraga. Na rĩu rĩ, ha marĩtwa njĩtagwo Pastor Jane Waigũrũ, ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku, no tũrathiĩ na mbere na lessons cia mahoya ma ũtheri, na nĩ tũkuona different ya mahoya ma ũtheri na mahoya marĩa mangĩ mahoyagwo, na tuone nĩ mahoya marĩkũ Ngai acokagia. Na mũthenya wa ira nĩ tũronaga mahoya marĩa macenjagia seasons, kana mahoya marĩa macenjagia mahinda, na koretwo akiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ mahinda ma mĩthemba ĩtiganĩte, na nĩ Koretwo chapter 3, kũrĩ ihinda rĩa gũkena, kũrĩ ihinda rĩa kũhanda, kũrĩ ihinda rĩa kũrĩra, kũrĩ ihinda rĩa gũthiĩra season. Ici ciothe nĩ seasons, na season ithiaga na mahinda, na season rĩ ititegaga ũguo, citigaga kũrĩ na season ĩngĩ. Na rĩu rĩ, mũthenya ira nĩ tũreroragĩria ũhoro wa mahoya marĩa macenjagia season, na tũrona atĩrĩrĩ, no mũhaka gũkorwo na personal decision. Personal decision nĩ matua marĩa tũratua, na nĩtwathomire rĩngĩ ũhoro wa matua marĩa tũtuaga. Matua marĩa twatua rĩ, nĩ macenjagia season, ĩgakorwo ĩrĩ njega kana ĩgakorwo ĩrĩ nditũ, kana ĩgakorwo ĩrĩ na ũtheri kana ĩgakorwo ĩrĩ na nduma. Na tũrona atĩrĩrĩ, mũtumia wĩtagwo Naomi rĩ, Ngai nĩ amwĩrĩte kwĩna season iracenjia, na kũrĩ ng'aragu yokire, no yarĩ ng'aragu ya irio. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruth, nĩ njũĩ nĩ wĩkaga study ya Bible. Na rĩu rĩ, Naomi rĩ, nĩ erĩtwo aikare in the house of bread, nĩgetha ahĩtũke kĩgeranio gĩtagwo gĩa season, mahoya ma gũcenjia season. No rĩrĩa ng'aragu yagĩũkire rĩ, ĩgĩũka na season ya ng'aragu rĩ, Naomi nĩ aremirwo nĩ kũũmĩrĩria, na Naomi nĩ acenjirie mindset yake, na agĩthiĩ itũũra rĩetagwo Moab, the land of destruction. The land of Moab ndĩcenjagĩria mũndũ season njega, ĩmũcenjagĩria season cia kĩgiĩko, tondũ ona mũndũ ũretwo Naomi rĩ, athiĩ kũu Moab rĩ, season ciake iria ciarĩ njega nĩ cieherire igĩingĩra iria itarĩ njega, nĩ ũndũ wa Naomi kũrega gũthikĩrĩria Ngai, na Ngai ndendaga athiĩre kĩũndũ kĩu, endaga ahĩtũke kĩgeranio kĩu gĩtagwo gĩa season test, kana kĩa mahinda. No rĩrĩa acenjirie mindset yake,
ona ndoririe Ngai kana athiĩ no gũthiĩ athire atarĩ na rũtha rwa Ngai, agĩthiĩ hingo-inĩ cia thũ, agĩthiĩ hingo-inĩ cia Moab, na kũu nĩoneire thĩna mũnene mũno, na kwoguo ndangĩigĩrĩra Ngai atĩ nĩwe wamwĩrire athiĩ kũu, korwo nĩ Ngai wamwĩrire mangĩathire nake, no rĩu Naomi athire wiki matarĩ na Ngai ũrĩa ũmenyagĩrĩra seasons, Ngai mũtũmbi, Ngai ũrĩa ũgitagĩra mĩoyo, Ngai ũrĩa ũgitagĩra mĩtũrĩre itũ na agatũhe security. Na kwoguo Naomi agĩgĩcoka Bethlehem, nĩakorire arĩa momĩrĩirie season na makĩhĩtũka igeranio cia season marĩ still na abundance, no Naomi ndarĩ na kĩndũ. Nĩtũronire mũndũ ũngĩ nake ũrahĩtũkire igeranio cia season wĩtagwo Jabesi, First Chronicles 4:9 and 10. Na tũrakĩona Jabesi rĩ, nĩ harĩ na ruo athiagĩra rwa mũtũrĩre, no nĩ mũndũ wahetwo gĩtĩo mũno thĩinĩ wa family, no gĩtĩo kĩu gĩtiamũgiragia athiĩre ruo, no athiagĩra season cia ruo na ciarĩ thĩinĩ wake, no rĩrĩa amĩkire a decision kana agĩtua itua o ta ũrĩa tũtuaga matua, agĩthiĩ kũhoya Ngai na akĩhoya Ngai na Ngai akĩmũcokeria mahoya, na season ciake igĩgĩcenjia na akĩehererio ruo, akĩramĩrio maũndũ, akĩheo maũndũ mega, season njega, na magĩikarania na Ngai na akĩhoya Ngai amwehererie maũndũ marĩa makuĩte ũru, ndakũmenda, na Ngai akĩmũcokeria mahoya. Na no tũragĩthiĩ na mbere mũthikĩrĩria na mwendi mahoya motheri, tũrĩ o kũrĩa tuoyaga mahoya ma gũcenjia season. No mũthĩ nĩtũkũrora atĩrĩrĩ, tondũ tũronire matũra-inĩ ma Ngai rĩ, matũkuĩire season iria njega, itũra rĩa thayũ, itũra rĩa ũhoro wa ma, itũra rĩa kũgoca Ngai, itũra rĩa gũcokagĩria Ngai ngatho mahinda-inĩ mothe, ona itũra rĩa faith, gwĩtĩkia Ngai na kwĩhoka Ngai. Tũronire matũra macio mothe rĩ, makoragwo mena season njega, na makoragwo mena season cia kĩrathimo, na nĩ season ciumĩte kũrĩ Ngai. No matũra ma maheni, matũra ma confusion, matũra ma distress, matũra ma restlessness, matũra ma depression, macio matikuaga season cia Ngai, na matũra macio mũndũ angĩhingũra gate cia kũu athiĩ, season nĩ igarũrũkanaga, na itigarũrũkanaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kwoguo nĩ wega gũthuraga tũcoke o matũra-inĩ ma Ngai, tondũ kũu nĩkuo Ngai witũ atũthondekeire seasons njega, na season cia mũtũrĩre irĩ na thayũ, tũtũre tũkĩmũgocaga. Na rĩu rĩ, nĩtũgũthiĩ na mbere na nĩtũgũthoma kiugo kĩngĩ ũmũthĩ, nĩtũgũthoma Psalm 62 verse 8 to 12. Nĩtũkuona atĩrĩrĩ, twakorwo twĩtĩkĩtie Ngai rĩ, na twakorwo twĩhokete Ngai rĩ, season icenjagia na njĩra ĩhana atĩa. Na nĩnjũĩ nawe wanehoka Ngai na wona season igĩcenjia wega. Na rĩu rĩ, reke tũthome heading nĩ rĩrĩ, na ngũthoma na gĩthũngũ thaa ici, Psalm 62 kana thaburi 62, confidence in God's protection. Twambĩrĩrie verse 8. Trust in God at all times, my people. Tell him all your troubles, for he is our refuge. Human beings are like a puff of blood. Great and small alike are worthless. Put them on the scales, and they weigh nothing. They are lighter than mere breath. Higher, verse 10. Don't put your trust in violence. Don't hope to gain anything by robbery. Even if your riches increase, don't depend on them. To the verse 11. More than once I have heard God say that power belongs to him, and that his love is constant. You yourself, O Lord, rewards everyone according to his deeds. Nĩtũrona atĩrĩrĩ, twaiga mwĩhoko witũ kũrĩ Ngai na tũmwĩtĩkie rĩ, harĩ ũndũ Ngai acenjagia seasons, na agatwĩra maũndũ marĩa twagĩrĩire gwĩka nĩgetha season ici icenjie wega, na tuone igĩcenjia icio ciake. Na agatwĩra atĩrĩrĩ, tũtikaigage mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mangĩ, tũtikaigage mwĩhoko witũ kũrĩ violent, kana fujo, kana kũiya, kana kungumania, ona kana kũiga mwĩhoko witũ
kũrĩ ũtonga wa gũkũ thĩ ũrĩa Ngai atũhete no tũigae mwĩhoko witũ wothe kũrĩ Ngai na nĩgetha agatũcenjeria season tondũ twaiga mwĩhoko witũ kũrĩ Ngai rĩ power ya Ngai na power ĩrĩ na hinya wa Roho Mũtheru nĩ ũkaga igũrũ ritũ na thĩinĩ witũ ĩgoka na season cia Ngai kwoguo power ya Ngai rĩ kana hinya wa Ngai rĩ wa bũrũri wa Ngai na state house yake rĩ na ũthamaki wake nĩ wororaga kũrĩa tũigĩte mwĩhoko witũ na twaiga mwĩhoko witũ kũrĩ Ngai season citũ iciambagĩrĩria gũcenjia cigatuĩka season njega na tũkahoya mahoya maracenjia season na maracenjeria ciana citũ season kũrĩ maũndũ nyonaga rĩrĩa season irenda gũcenjia na rĩrĩa maũndũ macio moka rĩ ikoragwo irĩ signo cia gũcenjia season wa mbere rĩrĩa twaigua nĩ twendete Ngai season nĩ icenjagia rĩrĩa twaigua nĩ twehoka Ngai season nĩ icenjagia rĩrĩa twaigua nĩ tũratĩkia Ngai kũmwĩtĩkia season nĩ icenjagia onokorwo kũruma mbara nene atĩa mbara ĩyo yũkaga ĩkahũrwo nĩ seasons cia Ngai tondũ na yuma ya season nĩ kĩũndũ kĩraikara kĩrĩ kĩega kana gĩtarĩ kĩega na rĩu rĩ harĩ na mũndũ ũngĩ tũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Chronicle wahoire mahoya ma gũcenjia season netagwo Jehoshaphat Second Chronicle chapter 20 na nĩ njũĩ hau nĩ ũgũthiĩ gũthoma mũthikĩrĩria na mwendi mahoya ma ũtheri mũthamaki ũyũ wĩtagwo Jehoshaphat rĩ nĩ aiguire kũrĩ na athamaki angĩ mamũbangĩire mbara na athamaki acio nĩ mabangĩte mbara nditũ mũno tondũ marĩ athamaki atano na marenda kũhũra mũthamaki ũmwe na nĩ tũĩ rũgano rwa Jehoshaphat arĩ na thayũ na Ngai nĩ amũhete wathani wa thayũ no Jehoshaphat rĩ ndambire gũthiĩ gũcariania na thũ ciake maiguane ambire gũthiĩ kũrĩ Ngai agĩkĩmwĩra agĩkĩreport ũrĩa kũhana na ũrĩa kũrabangwo na ũrĩa aigua na rĩu rĩrĩa akĩripoteire Ngai ũguo rĩ reke tũthome hanini from verse 1. Sometimes later, the armies of Moab and Ammon, together with their allies, the Mennonites, invaded Judah. Some messengers came and announced to King Jehoshaphat, a large army from Edom has come from the other side of the Dead Sea to attack you. They have already captured Hazaron Tamar. This is another name for Agedi. Jehoshaphat was frightened and prayed to the Lord for guidance. Then he gave orders for the fast to be observed throughout the country. From every city of Judah, people hurried to Jerusalem to ask the Lord for guidance. And the people of Jerusalem gathered in the new courtyard of the temple. King Jehoshaphat went and stood before them and prayed aloud. O Lord, God of our ancestors, you rule in heaven over all the nations of the world. You are powerful and mighty, and no one can oppose you. You are our God. When your people Israel moved into this land, you drove out the people who are living here and give the land to the descendants of Abraham. You are afraid to be theirs forever. They have lived here and have built a temple to honor you, knowing that if any disaster struck them, to punish them, a war, an epidemic, or a famine, then they could come and stand in front of this temple where you are worshipped. They could pray to you in their troubles, and you would hear them and rescue them. Now the people of Ammon and Moab and Edom have attacked us. When our ancestors came out of Egypt, you did not allow them to enter those lands, so that our ancestors went around them.
and did not destroy them. Mwathani agocwo. Tũngĩthiĩ hau mbere-rĩ, we do not know what to do, but we look for your help. Jehoshaphat nĩ atwarire mahoya harĩ Ngai, no endaga guidance. Tondũ nĩ amenyaga athiĩ kũrĩ Ngai, Ngai nĩoĩ kũhũrana mbara, kana nĩ athamaki aigana, kana mena hinya ũigana atĩa. Ũthamaki wa Ngai na hinya wake ũrĩ na hinya wa gũtũhũranĩra mbara, kana nĩ mbara cio ũthamaki, kana nĩ mbara irĩ na hinya atĩa. Ngai nĩ akoragwo arĩ na hinya wa gũtũhũranĩra mbara. Na koguo Jehoshaphat-rĩ, ona arĩ mũthamaki nĩ akĩnyihagĩria Ngai, na nĩkĩo athamaki ona athamaki marĩ kuo magĩrĩirio kwĩnyihĩria Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũĩ kũhũrana mbara ingĩ tũtiũĩ, ona athamaki matiũĩ. Ta rĩu ona yakorwo na hatirĩ mũndũ ũrarĩ mũthamaki ũramenyaga ũrĩa ekũrũo, no Ngai nĩ aramenyaga ũrĩa ekũrũo, na nĩkĩo tũrĩ muoyo, tondũ nĩwe ũratũgitĩrire. Ũmũthĩ no tuge ũguo, no tũkona atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ marega gũthiĩ gũ-consult Ngai for guidance, na nĩ maraigua kũrĩ ũndũ ũrĩ mbere yao thĩinĩ wa future yao ũtarĩ mwega, makaweterera kana makaũhĩmbĩria, ũndũ ũcio nĩ ũhũraga andũ mũno, tondũ nĩ metĩkanĩria na season ĩrĩa ĩtarĩ njega, na nĩ maga gũthiĩ kũrĩ Ngai kũhoya. Tondũ tũrona mũthamaki ũretwo Jehoshaphat nĩ athire kũrĩ Ngai, ndaiginoire, nĩoĩ Ngai nĩwe wamatũragia, na ithuĩ nĩ tũĩ Ngai witũ nĩwe ũtũtũragia. Ona arĩ mũthamaki akĩnyihĩria mũthamaki wa igũrũ ũrĩa watũmbire na ũrĩa ũmbĩte nginya thamaki. Na koguo-rĩ, Ngai nĩ akĩhoirwo, na mũthamaki akĩ-address andũ na akĩmera andũ othe mafast. Na mera mafast nginya we hamwe-rĩ, mahoye Ngai for guidance. Maita maingĩ nĩ tũthiaga tũgateng'erera maũndũ, na ti wega. Twaigua ũndũ nĩ ũroka, kana ũndũ season ĩna ĩrĩ kuo, kana ĩrĩ na ng'aragu, tũkambĩrĩria gũthiĩ kũhũrana nayo. Na rĩngĩ ona ũguo tũrahũrana nayo, tiguo twagĩrĩire gwĩka. Twagĩrĩire kwamba gũthiĩ kũmenyithia Ngai ndeto ici, nĩgetha tũnyitanĩre nake, na nĩgetha oke atũhũranĩre mbara. No korwo ndagũtũhũranĩra mbara-rĩ, atũhe guidance. Rĩmwe-rĩ, nĩ thomaga hau 2 Chronicle, na ngona hena rwĩmbo rũinagwo, ona no ndũrĩinaga, atĩ the battle belongs to the Lord. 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 Tondũ finally, verse 20, merirwo mathiĩ, mbara nĩ yanengeranwo moko-inĩ ma Ngai, no tũtiũragia atĩrĩrĩ yanengeranirwo na njĩra ĩrĩkũ. Jehoshaphat na bũrũri wake-rĩ, mekire atĩa nĩgetha gũtuĩke mbara nĩ yanengeranĩrio moko-inĩ ma Ngai. Hau anga tũtiroraga mũno, tondũ ona tũngĩina rwĩmbo rũu, mbara icoke itũkore, twambĩrĩrie gũcihũra, rĩu hau nĩ tũhĩtagia. Na ti wega kũhĩtia, nĩ wega gũthiĩ kũrĩ Ngai na kũmwĩra rĩu Mwathani-rĩ, kũrĩ na mbara, kũrĩ na ruma, na tũmwĩre ũrĩa tũraigua, na tũmwĩre oke atũteithie, oke atũhũranĩre, oke atũgitĩre, noke tondũ tũigĩte mwĩhoko witũ kũrĩ we. Rĩrĩa mũndũ ataigĩte mwĩhoko wake kũrĩ Ngai-rĩ, hena maũndũ maingĩ mũno ekaga, na ndara-consult Ngai, na ndara-understand atĩ nĩ season iracenjia, na season icio ciacenjia in the wrong direction, mũndũ nĩ agiĩkaga mũno. Na rĩu koguo-rĩ, nĩ wega hĩndĩ ciothe tũgaconsultaga Ngai. Ona mũndũ ũretwo Naomi agĩthama agĩthiĩ Moabu, no gũconsult ataconsultire Ngai. No season iria athire gũcemania nacio-rĩ, ti season ciarĩ cia thayũ, na ti season ciarĩ cia gĩkeno, nĩ season ciarĩ cia kĩeha, cia kĩrĩro, cia maũndũ matiganĩte, na agĩtunywo kila kitu nĩ season icio negative. No aumĩte kũrĩ season positive. Rĩu twakĩona Jehoshaphat-rĩ, nĩ amenyaga mahoya marĩa macenjagia seasons. Atĩ mũndũ nĩ endaga kũhoya Ngai, ona ithuĩ no mũhaka tũkĩhoe Ngai, nĩgetha rĩrĩ, tuona ahoire Ngai, agĩta andũ ake, makĩfast, magĩra Ngai amateithie, na makĩririkania Ngai atĩrĩrĩ, kũndũ kũu nĩwe wamaheire. Na makĩririkania Ngai atĩrĩrĩ, nĩ mamwakĩire anota to worship him. Na makĩmũririkania 2 Chronicle 7:14, atĩ merirwo kũngĩkagĩa ng'aragu, kũgĩa epidemic kana
king'uki kia merimu kana kugia maundu trambo kana kugia disaster kana kugia bara ati mathiete mpwe ri ya worship ri ma worship Ngai ni akamahe guidance na ni makamwira uria marenda maranirie tondu no mwaka tukorwo haria turagithie kwaraniria na Ngai witu nigetha tugakimwira maundu maria makirikuo no korwo ni twikirwo maundu mega ri tugatwika andu a gucanjamuka maita maingi andu ni twikagirwo maundu mega ni Ngai na tugacenjerio seasons na season ciarikia gucenjio ciatwika njega ri tugaikara ta andu matacenjeirio season tondu kuria angi macenjagirio season makanirira makauga ni Ngai uracenjirie season icio na makoya ihinda ria kwamba gucokeria Ngai ngatho no mwaka season ciacenjio twambe tuwe ihinda ria gucokeria Ngai ngatho nigetha season icio njega ri ithie na mbere na gutwitikira to season ni irega mundu na rikuo guo ri twagiriire gwika atia wona season ciacenjio ona itari iracenjio mbere season icenjagio because of the mindset na decision iria tumikaga whether it is the good one or the bad one season ni hingukaga ihingo na hingukaga immediately na riu tugakiona atiriri life ni yambagiriria ku flow oko twa make the right decision na twamenyithia Ngai ndeto icio toguo Jehoshaphat makimenyithirie Ngai ndeto icio kana mundu retwo Jabesi no korwo twacenjia season na tutinera Ngai season ciambagiriria gutuhura kana guthie in the negative direction koguo ni wega tugakoragwo thiini wa kumenya ati Ngai niwe mucenjia wa season haya tugacoka tukona atiriri he muthamaki ungi witagwo Hezekia ukithoma in the book of Isaiah 38 na 39 ni ukuona horo wa Hezekia ucoke uthie 2 Chronicles chapter 32 ni ugukora Hezekia hau ningi akiugitwo ni muthamaki uretwo Sancherib muthamaki wari wa Asiria muthamaki wari wa Baratu no kumugita mugitaga na riu ri Hezekia ndatengerire ati guthie kwira Sancherib mambe marikanire aca oire maundu macia Sancherib ugaga agithie to the temple to the place of prayer akiambakira Ngai Sancherib uria arauga nigetha Ngai amuhe direction na kira Ngai amuhe direction ya muturire na riu ri Ngai ri atiendaga kurora character ya mundu retwo Hezekia character ni mitugo itu uria tugwika undu ucio angiko kwina season itari njega na riu riria thire ri Hezekia ni etire jeshi yake akimera atiriri verse 10 2 Chronicles 32 verse 10 these people they are using the human power but we are using the power of God na andu magituika encouraged na makigia na confidence na Ngai ati Ngai ni akumagitira tondu muthamaki wao ni aria na aria ondeto cia muthamaki wa iguru ndanaria ndeto cia Sancherib to Sancherib ri aria muthamaki wa kuhura andu aria angi na go overtake kiria makantiri mao no riu ri mundu retwo Hezekia ri Ngai ni amwariria kimwira atiriri we coka wira-ini waku thie wira-ini uria ndirakuhete na ni ati Ngai ni aguikia aruma kimuchene githie kwa mundu retwo Sancherib na muthamaki wa Sancherib utuku ucio ri gwake ri bururi wake ri jeshi ciothe ngiri wanite ciatumirwo muraika wa giku ikirutwo breath kiroko mari aku Ngai ni ambiria kuhura na bara iria Sancherib kuigua ndeto icio acokire ihenya gwake bururi wake nake akiuragwo ni ciana ciake niki ni tondu akwenda kuuraga ciana cia Ngai na ni uru muno riu koguo tugakiona atiriri riria twathie kuri Ngai for direction and for guidance ya muturire uria uri thiini wa future itu ni atu aoka gutugitira na gatuhuranira bara na Hezekia githii na mbere na itura ria thayo twiragwo Hezekia aikaranagia na thayo na Ngai nituronire kuri matura ma mithemba itiganite matura ma thayo stage cia thayo riu ari itura ria thayo na nithio ni nguthi guthoma hau 2 Chronicles 32 na ni ukuone yonera uhoro ucio wega na bara ikirwo na rugano ruu rugithira riu koguo ri
Ngai arenda atia na ithuĩ, arenda tukamuhoyaga, arenda tugathiaga fasting, arenda tukamũcokagĩria ngatho, ona tukamwĩra season icio tutingĩhota uko tuteithie kana ũtuonie ũrĩa tũgwĩka. Ngai no kũrespondi arespondaga, to rĩu tũtina mũigino twathiĩ kũrĩ we na twakĩmũmenyithia maũndũ ũrĩa maikaire, to nĩwe mũtũhei muoyo, nĩwe mũtũhei ũtũro, nĩwe mũtũhei bũrũri, nĩwe mũtũhei maũndũ marĩa mega, nĩgetha season itigakĩharagane. Hallelujah. Rĩu rĩ nĩtũgũthiĩ handũ hangĩ tũcirie ũhoro wa Psalms 126. Psalms 126 rĩ nĩ andũ matahĩtwo kũrĩ season ingĩ ciũkaga cia gũtaha andũ. Ona Danieli nĩmakorirwo nĩ season icio matahirwo magĩtwarwo Babelonia, nĩguo tuonaga thĩinĩ wa Daniel chapter 1. Na rĩu rĩrĩa matahirwo magĩthiĩ Babelonia rĩ, Babelonia nĩ itũũra rĩonekaga rĩrĩ rĩthaka mũno rĩkĩgucĩrĩria maitho ma andũ, no Babelonia nĩ gwa kĩgiĩko, tondũ andũ mahoya mĩhianano, mahoya ngai cia kũngĩ, atĩ mathiĩre shortcut ya mũtũrĩre. Ũndũ ũcio ũkoragwo ũkĩmarehere thĩna mũno, nĩ kũndũ gwa kĩgiĩko, gũkoneka kũrĩ gũthaka no kũrĩ na igiĩko cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Na kwoguo rĩ tukona Danieli ona makinya kũrĩa Babelonia rĩ ti kwenda kwao, timo mamĩkĩte decision ya gũthiĩ kũu, nĩ gũtahwo matahirwo. Harĩ na different ya mũndũ ũramĩki decision cia season na mũndũ ũratahwo nĩ season. Na rĩu rĩrĩa magĩtahirwo magĩthiĩ Babelonia rĩ, kũu magĩkorire nĩ ngai cia kũngĩ ihoyagwo, ngai cia mĩhianano, maũndũ ma mĩthemba ĩtiganĩte, no matietĩkĩrire kũhoya ngai icio, to nĩmamenyaga Psalm 16 verse 4 yuga mũndũ wothe ũthiaga kũrĩ ngai ingĩ gũcaria ngai cia mĩhianano kana gũcaria shaitani amũgoce nĩ ũndũ wa maũndũ ma gũkũ thĩ kana ma rĩera-inĩ, mũndũ ũcio atũraga aherithagio nĩ ngai na aherithagio nĩ season. Kwoguo rĩ matietĩkĩrire kũ worship ngai cia kũu, no ma worshipaga ngai wao. Na ũngĩthiĩ hau Daniel chapter 3, Danieli nĩacukirwo tondũ ihinda rĩa season cia kũu nĩ hĩndĩ ciacenjagia na makagoca mĩhianano matietĩkĩrire. Rĩu tũgakĩona atĩrĩrĩ Psalms 26 rĩ harĩ na Aisiraeli nĩ matahĩtwo nao, nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ gũthoma. Na matahwo rĩ nĩ makayagĩra ngai thĩinĩ wa gũtahwo kũrĩa, na ngai nĩ okire kũmateithia, na rĩu magĩcoka magĩkĩohorwo kuma gũtahwo kũu, atĩ monaga tarĩ kĩroto. Tondũ rĩu nĩ macokio season iria njega, o ta ũrĩa tũragĩcokerio season njega nĩ ngai, tukona tarĩ kĩroto. Haya kũringana na season iria irarĩ kuo irarĩ season nditũ. Na rĩu nĩ makenire mũno, na tũngĩthoma hau Psalms 126 reke tũthome hanini, atĩ rĩrĩa Jehova agarũrĩire a Zayuni arĩa marĩ atahe, akĩmainũkia rĩ, twahanire ta andũ mekũrota, tũnua twitũ hĩndĩ ĩyo tũkĩiyũra mĩtheko, nĩmĩ citũ igĩkĩiyũra mũkũngũiyo. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ-inĩ gũgĩkĩranwo atĩrĩ, Jehova nĩekĩire andũ aya maũndũ manene. Ĩni nĩ maũndũ manene Jehova atwĩkĩire, na ithuĩ nĩtũgũkena nĩ ũndũ wamo. Jehova kĩrĩkie kũgarũra atahwo aitũ mainũke, ta ũrĩa njũĩ cia guthini icokaga kũiyũra. Arĩa marahanda na maithori makagetha magĩkũngũyagia. Mũndũ ona angĩthiĩ akĩrĩraga akuĩte mbegũ agĩcihanda, agacoka agĩkũngũyagia arĩ na itĩĩa ciake cia ngano. Mwathani agocwo. Nĩ tũrona atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ ũkĩhandaga na maithori tondũ nĩ ũtahirwo rĩ, kana watahwo nĩ iũndũ na maũndũ rĩ, no ũrĩ na mbegũ ya gũcokeria ngai ngatho, ũrĩ na mbegũ ya kiugo, ũrĩ na mbegũ ya kuona ũrĩa ngai agwĩkĩire, ũcokaga ũrĩ na maũndũ mega mothe ngai akũiyũrĩirie kĩondo gĩaku. Na kwoguo rĩ nĩ wega rĩrĩa twacokio nĩ Jehova twauma gũtahwo
maciria maitũ marekio nĩmĩ citũ ciarekio tũkũngũyagie Jehova harĩ mũndũ wĩkagĩrwo maũndũ mega mũno nĩ Ngai ona ndatindanagĩra ona ndonaga tarĩ ũndũ akaga gũkũngũia kana kwaga kwanĩrĩra ũrĩa agĩkĩrwo nĩ Ngai nĩ wega tũkanagĩrĩra mũthikĩrĩria na mwendi maya ma ũtheri na tũkera Ngai nĩ thengiũ na tũgakĩmuonia nĩ tuona nĩwe weka na nĩwe watũcenjeria season rĩu ũkĩrathimwo mũno no kĩrĩtinde wega na ũrare wega ithuĩ tũrĩ kũrĩa itũra rĩa Zayuni reke ngũririkanie namba citũ cia thimũ nĩ 0729 983 379 na 0719 390 189 rĩu no tũrĩkĩonanĩra gũkũ mĩtambo-inĩ na wĩtĩre andũ video ici nĩgetha ona o magĩkene na magĩe na njĩra na tũcokerere Ngai bye amen ngatho ici ndacitũma